Riu ri kwi ndeto ciho one eje ruria nigetha itigatuke cia ni gucokia ndeto ni ciama ti maheni ndu atumigwo mbica ta njira uria kuhana wikete oguo maundu macio mothe simba ndagacokio na thutha ona ke agiuka aikarite haha gacokagia ciuria no ndakina thina maundu macio mothe ni ma mundu etagwo simba akanyoni na muhiki ucio nake akanjitikira akanyenda muno muhiki akanyenda no nie muhiki muthaka muhiki muthaka ndoni muthaka muhiki muthaka riu urenda kuga Njuki na mundu atiri wenda kuwa wina mundu ariho ona hurage thimu muthenya muthenya ni na gwate ndariho na ni aranyenda muno muhiki ucio we ni uramwenda ni kimwenda niki Jesu riga kumwenda to ndikanete uru wake ni mucemanitie ni okay ndeke hambe handikwo breaking news Njuki kwara mundu ni okete muhiki ucio ni okete wakwa thabari akwe ithatu hakwe inya ithatu kana inya hakwe inya we irathie ona mundu gwitura ni uyu uguo etagwo atia muhiki ucio areta unit nga unit yanga ariho ndakoze titara rugoko ariho muhiki ariho muhiki wake ndiye radire to ndingimenya na kitendo we etagwo atia simba eta unit yo wa unit wa irimu eti unit ona wa unit wa irimu na ni mucemanitie maita ta matatu kana we ni umuonete na maitho maku ndimorete agicerete ujumbe ya baba Jim Kawoni we ni umuhutitie ate ni umuhutitie na moko maku nitugithanĩtie ũguo no harĩ gũtumĩra acha tondũ gũtumĩra kũu no wĩgĩre magambo na ndũkĩmwĩra atĩ ahana nĩ wora rĩu tikũra ndora we ndũtumagĩra nĩmenyete Kahũni nĩ arahikania niĩ nĩ njiguĩte na ngumo nĩ iguĩte ũguo ngaigua nĩ mũrimũ gwanja ngaigua nĩ ihũra gakiuga atĩrĩrĩ we nĩ wĩiguĩte ũhoro ũhiki ati nĩ ndiguĩte ndũmenyete gũtirĩ ũndũ amenyaga tondũ rĩrĩ Jimmy okagira thinacara agathiĩ akainũka ũtukũ ona ingĩkĩmenyera wiki ng'ima ũthiaga kũ mũna gũtira nyũmba atĩrĩrĩ kaya mamenyeire kũ nĩ ndiũĩ Njuki icio ndũĩ makĩria rĩu ndũmenyete Kahũni nĩ arahikania ndĩmenyete to matikĩnjĩrĩte ndũiguĩte ũguo andũ ndiũ no igua ona ndũngĩmenya ona akaritu akiugire kũu nĩ kwĩritia areritia aca niĩ ndĩreritia niĩ ndiũĩ nĩ kwĩrigithia ũreritia nĩkĩ we ndakĩrigithia atĩa niĩ ndiũĩ no nĩ njiguaga makiuga no niĩ nĩwaigua nĩ ũrũ itoĩ ũiguaga makiuga atĩa ngaigua makiuga nga nĩ akũhikania no ũguo nĩ njiguaga no haya rĩu rĩ we nĩ ũgoka twambĩrĩrie nawe niĩ ndigoka niĩ nĩkĩ kĩndũ na ithe we ndũrĩ neighbor ya Kahũni aca niĩ ndigoka ndikwĩra mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega ũka ngarari tiga gũciga njino ndĩrakĩgĩra kĩnini mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega tondũ rĩrĩ we nĩkĩ kĩratũmĩte andũ moke igongona rĩaku rĩa kũhingũra nyũmba aca ndũngĩhota kũ force something ndũngĩhota kũnjĩtĩkithia ũndũ na hinya kaĩ ithuĩ tũrokĩte igongona rĩaku nĩkĩ maitho macirathecana nĩ ũndũ wake ndũngĩhota kũnjĩtĩkithia ũndũ na hinya you can't force me to do something with force ũkarekera gũka ũhiki nĩkĩ rora mwana ũrĩa ũngĩ akĩhikania ndũngĩhota gwĩka ũndũ na hinya gotarenda Kahũni maitho nĩ makĩratheca ndakwĩra atĩ you can't force ndũngĩhota kũruta kĩndũ na hinya gĩke ũndũ na hinya kũndũ gũthaka nani katigwo master gũtirĩ mũndũ ũrathaka nawe amba ũthikĩrĩrie oro nawe nĩtũrũragĩra ũru mũno nawe botige kũrũra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njuki wa Ndungo nĩ ndĩo nĩ mũtumia na mũtumia ũcio ona mbica ciake nĩ mũraciona rĩu nĩ ndagĩa mũtumia tondũ mũndũ ũtakĩrĩ mũtumia agĩkuaga ũguo ta nyamũ ya gĩthaka rĩu nĩ ndigũkua nĩ athiĩ maũndũ nguga oro ũguo tu na mũtumia ũcio arathimwo mũno na nyenda mũno makĩria ona andũ angĩ marerora tondũ mũndũ wothe mũtũti nĩ oĩ erona na gĩcicio nĩ ona kana nĩ mũtũti kana nĩ mũthaka tũngĩcicio kĩmwĩraga akarora na mũndũ ũrĩa ũngĩ